Akiaria hindi ya mehariria maya mwandiki mukaru wa mbitika cia Cecafa Nicholas Musonye niekirite mukonde kuyeheria gwa timu ya bururi wa Zimbabwe mbitika-ini cia Cecafa na iria cierigeirwo kuhorwo mwaki muthi wa kiumia. Mugaru na ndumiriri ya hau kabere hitahitano cia group A citanyitwo gutafanirio kiharo-ini gia Kenyatta county ya Machakos na ti kiharo-ini kia Moi county ya Githumo na o ni kumana na urugari wa kiuteti uria ukoretwo unyitite thinga ihinda-ini riri. Will be in Kameme on Sunday at 2 p.m. All right, Kenya versus Rwanda. One game will be played in Bukungu on Sunday at 2 p.m. Mweneni wake kucha mweru wa timu ya bururi Harambee Stars Paul Put augite kifarua giake kia mbere gikuonekana na ngucanio ici. I'm focused for 2019. I think that's the most important thing. But of course we're going to do everything possible to have a good result in this tournament. Timu ya bururi ya Ethiopia hamwe na bururi wa Burundi nicireketie gwikinya guku bururi-ini mabururi mangĩ makirigirirwo gwikinya muthi wa rucio na Jumamothi. Hĩndĩ iyo timu ya airetu ya mubira wa gonya Kenya Lionesses nikiranĩire ngirimiti ya miaka 3 na kambuni ya Bidco ũndũ ũyũ ũkĩyumĩria thutha wa kwaga mweke wa kunyita itemi hitahitano-ini cia Dubai Sevens na iria cikambĩrĩria muthenya wa rũciũ. Gũkĩrĩ ũguo timu ya athaki mũgwanja mwena wa arũme makambĩrĩria ngucanio cia Pool A Dubai Sevens rũciũ ikiganĩrwo na mabũrũri ta Canada, Afrika ya mũhuro oro ũndũ ũmwe na bũrũri tũrigainie wa Uganda. Hitahitano ya mbere ya Shujaa magatũngana kĩongo gwa kĩongo na bũrũri wa Canada ciegera thaa 1 nayo ngucanio ya kerĩ ĩrĩ gatagatĩ ga bũrũri wa Uganda na Afrika ya mũhuro cikĩgera thaa 4 cia ũtukũ. Ngucanio ici cierigereirwo gũtirihwo muthi wa Jumamothi. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.